Praise the name of the Lord. Mwathani witũ Ngai arogocwo. O mũndũ nĩ athiĩ ageithie andũ atatũ arĩa atoĩ. O mũndũ athiĩ ageithie andũ atatũ arĩa atoĩ. Ndũkageithie mũndũ ũĩ. Ĩĩ kondũ mwerũ. Ningĩra kĩama ndũkareke baba mwaka ũyũ ũthire ũtekĩte ũndũ mwerũ ĩka ũndũ mwerũ ningĩra kĩama Ndũkareke baba mwaka ũyũ ũthire ũtekĩte ũndũ mwerũ. Ĩĩ, ĩka ũndũ mwerũ. Ningĩra kĩama ndũkareke baba mwaka ũyũ ũthire ũtekĩte ũndũ mwerũ. Ĩka ũndũ mwerũ, ĩka ũndũ mwerũ. Njingĩra kĩama ndũkareke baba mwaka ũyũ ũthire ũtekĩte ũndũ mwerũ. Ĩĩ, njĩkĩra ũndũ mwerũ. Ningĩra kĩama ndũkareke baba mwaka ũyũ ũthire ũtekĩte ũndũ mwerũ. Amen. Nĩwageithia mũndũ ũtoĩ, thiĩ ũgeithie ũngĩ ũtoĩ. Ta rora mũndũ ũcio mũrigainie ũmwe atĩrĩrĩ, ngeithi nĩ ihoreragia maũndũ. Mwĩre thi umagara ũkageithie mũndũ ũtarĩ wona. Yes. Thiĩ ũgeithie mũndũ ũtarĩ wona. Andũ marageithia andũ marĩ mona, thiĩ ũgeithie mũndũ ũtarĩ wona. Thuthuria, ũhingũrie maitho ũgeithie mũndũ ũtarĩ wona. Ĩ, ndirikana rĩu nyambararia rĩngĩ ndũkareke baba mwaka ũyũ ũthire ũtaningĩire kĩama njĩkĩra ũndũ mwerũ ningĩra kĩama ndũkareke mama mwaka ũyũ ũthire ũtekĩte ũndũ mwerũ ĩnjĩkĩra ũndũ mwerũ ningĩra kĩama ndũkareke baba mwaka ũyũ ũthire ũtekĩte ũndũ mwerũ njĩkĩra ningĩra kĩama ndũkareke baba mwaka ũyũ ũthire ũtekĩte ũndũ mwerũ. Amen. Tunaweza keti katika uwepo na neema ya Mungu. Amen. Kwa kanisa letu ambalo siku ya leo limetupa kibali kusimama katika eneo lao la kuhudumu, JCM Church Jikaze, wakiongozwa na pastor ambaye tunaenda kusimika mafuta leo, pastor wetu Pastor James Kivue pamoja na mke wake ambaye leo officially atafanyika the Tabitha, wachungaji wetu ambao wako hapa walio wa kanisa letu la Jesus Christ Compassion Ministry, pamoja na wachungaji wasio wetu lakini wanahudumia mwili wa Kristo pamoja na sisi, marafiki ambao wamekuja kwa sababu ya pastor wetu Pastor James, na washirika wote wa kanisa la JCM kutoka headquarters na maeneo mengine. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi najua tuko katika wakati mgumu sana kwa sababu tuko katika maombi, na pia nashukuru Mungu ya kwamba askofu amefikisha miaka 40 katika dunia hii. It is my 40 in 40. It is my 40 in 40. 40 days of prayer. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo, na nashukuru Mungu na kila mtu ambaye alichukua nafasi ya kunisherehekea jana. Asante kwa kunipa maua yangu nikiwa uhai. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩtia kĩnene no gũcokeria Ngai ngatho. Mũndũ wothe ũroire mweke aranyendera wega, arĩa matararĩ na gwa kwandĩka, ta arĩa mandĩkaga Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, no nĩ marandĩkire ũndũ ũcio ngoro na marahoera. Ngai witũ aromũrathima. Mũndũ ũrĩa ũroire mweke araingĩra Facebook yake kana TikTok kana Instagram, wherever you wrote, ũranyendithĩria wega, ona niĩ nĩ ndakwendithĩria wega. Na mũndũ wothe ũrangũngũĩire na njĩra o yothe, onawe amũkĩra kĩrathimo kĩa baba askofu. Nĩ ndĩ na ngeithi nyingĩ mũno ndũmĩtwo nĩ andũ aingĩ, nyambĩrĩirie na Bishop Anthony Kimani, bishop witũ wa kanitha wa United Kingdom, marĩ na mũtumia wake Reverend Faith. Nĩ tũraririe nao mũthenya wa ira tondũ sister yake ako wapi, sister Bishop Kimani athomaga kanitha ũyũ wa JCM Jikaze, sijui amekaa wapi, athomaga kanitha ũyũ eku huyo ũcio nĩ sister bishop witũ wa UK, Bishop Kimani, na athomaga kanitha ũyũ, nĩ mshirika wa Jikaze. Tumpigie makofi mazuri. Ũguo mwamũkĩre ngeithi cia kuma UK, na nĩ mũĩ Bishop Kimani is a bigger part of what we are doing today. Nĩ kũrĩ team ndĩratigire mũthenya wa ira kũrĩa Kitale, tũmĩtaga JCM Raha na Injiri team. Maranjĩrire ndoka, tondũ nĩ ndĩramatigire mũthenya wa ira, maranjĩrire ndĩmũgeithie andũ a Jikaze. Nĩ mwamũkĩra ngeithi icio. Rĩu nĩ tũgĩũkire, and I want to thank my chairman and my leader of Tabithas and Women Council, Mama Ken, na atungatĩri aitũ, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩkĩra ũrugarĩ tũkĩamũra pastor witũ, Pastor James. O ta ũrĩa Reverend Mũrĩithi oiga, itũra rĩrĩ rĩa Jikaze nĩ rĩrĩ handũ ngoro-inĩ yakwa, na rĩrĩa ndarehire Reverend Mũrĩithi oke atungate rũgongo rũrũ rwa Nyĩrĩ, twakinya haha nĩ akuire ngoro mũno na agĩcuka ngari. Twarĩ na mũtumia wakwa na mũtumia wake, na ndamathiũrũrũkirie ũguo tondũ twathiũrũrũkire Nyĩrĩ, tũkiuma Nyĩrĩ tũkĩgera ĩno ya Nyahururu, tũgĩthiĩ gwa Pastor Victor nĩkuo twarĩire. Twahũrĩire mũtumia wa Pastor Victor hĩndĩ ĩyo ngari mũritũ, agĩtũri mũkwenda atĩa, bishop? Tũkĩmwĩra ndũgaturugĩre kĩndũ kĩngĩ, turugĩre mũcere wa waru theri na wethe handũ ũkuona ikorobia. Na tũgĩthiĩ ũguo, mũrĩithi nĩ akuĩte ngoro mũno ũndũ ndageririe kũmũiguithia ũtungata wa Ngai nĩ mwega na nĩ ũrĩhaga, tondũ nĩ ndirikanaga ndarutĩte mũrĩithi nyũmba mena mũtumia wake, na mũtumia wake arĩ na kana ga kuonga. Tũgĩthiũrũrũka, twathiĩ twarĩa gwa Pastor Victor kũrĩa Nyahururu. Ndacokire ngĩmaruta hau nĩgetha ndĩmaiguithie ũtungata nĩ mwega, ngĩmatonyia handũ nduka, ngĩmagũrĩra nguo njerũ. Rĩrĩa mũrĩithi ekĩrire nguo njerũ na kĩratũ kĩerũ, agakĩona anga ũndũ ũyũ nĩ mwega, tondũ taumire hau tũgĩthiĩ nginya kanitha witũ wa Narok, na tauma kanitha wa Narok tũgĩcokera Maĩ Mahiũ na tũgĩthiĩ Naivasha. Ngĩmũthiũrũrũkia ngĩmwĩra ona hunjia aya no kwĩyũkĩrĩria mareka atĩa. Rĩa kerĩ ti niĩ ndamũcokirie Nyĩrĩ, ndonire andũmĩra mbica akĩnjĩra ngwatanĩro nĩ yambia. Wĩra ũyũ rĩmwe andũ nĩ meciragia nĩ mũhũthũ, no wĩra wa ũtungata ti mũhũthũ, tondũ ũhĩnjaga ũkĩhĩnjĩra andũ matarenda kũhĩnja. Ũmũthĩ nĩ ndamaka mũno, na nĩguo tũkwaragia na hunjia kũrĩa, ndamera nĩ ndamaka mũno atĩ mũcibi wakwa nĩ ndohera gĩbungo kĩa mbere, njohagĩra gĩa gatatũ. Ahunjia nĩ moĩ. Ũmũthĩ ndohera kĩa mbere gĩkĩ. Ũrĩraga ũkĩrĩrĩra andũ matarenda kũrĩra. Na wĩhingaga ũkĩhingĩra andũ matarenda kwĩhinga.